Muthenya ũyũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ muthenya wa Women's Guild na nigetha matũteithie na pia activities cia mwaka. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya na nigetha tũhote kwambĩrĩria. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa muthenya wa mũthĩ ũyũ wamũrĩte nĩ ũndũ wa atumia mũthamaki. Jesu witũ tũrahoya ũtũrĩithie mahinda maya twaingĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũhe Roho waku mũtheru na nĩgetha tũtongorie, atũrĩithie ona atwarĩrie. Rĩu ningĩ mahinda maya Ngai mwega tũkahoya marĩa twĩkĩte makũgiria ũtũtungatĩre, Ngai witũ tũrekere. Twehotha moko-inĩ maku tũkĩregana na ũrĩa mũũru ũrĩa ũrehaga kĩgagayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Twenda Ngai witũ gũikara nawe na nigetha thayũ na gĩkeno gĩaku citũiyũrĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Namba 38 Ngai haha. Nĩmũgatuĩka andũ akwa, nĩgũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa, no inyuĩ mũgatuĩka andũ akwa athure. Praise and worship. Tuendelee. Mwathani agocwo rĩngĩ gũkĩra ũcio mwĩnake mũgeithie welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Tũgĩka ũguo na atumia angĩ tũmoke haha mbere nigetha tũgoce twĩ hamwe. Hallelujah. Tũgĩcoka tũhũre rũhĩ. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa
nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, niĩ matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mũtheru, matukũ makwa mothe. Jesũ ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ, kerirĩria mũthenya ũcio ũkinye, ndamuona Jesũ nĩngakenaga mũno. Ngakena ndamuona Mwathani, ngamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie. Ngakena ndamuona Mwathani, ngamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie. Ndamuona Mwathani, ngamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie. Nĩkũgĩa ũrata na mũthamaki, na nĩaratĩrire ndĩharĩrie, tondũ nĩaroka tũikithanio. Ngĩikithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra thahabu, gĩkeno gĩkũira mbura. Mũhiki ũyũ kũrĩ mahikania, Roho Mũtheru akaina ndĩ haha, na nĩ niĩ ũyũ ndĩramũneana. Ngĩikithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkũira. Rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya iga, ũrĩhate rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamuonia. Ndĩracakamire mũrĩhane, ũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa makũrĩirwo thoko-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, wona makũmbĩ ikarũgama, ciarĩkĩra guoko kwa Ngai. Magũkaire no kĩmetĩka, kĩrũgamia wona makũmbĩ, ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage, guoko gwaku no kwahũthĩkire. Na Daudi akĩũraga Goliathũ, kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake, ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage.
Maundu mothe marugamaga Uhona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩra guoko Na mĩromo ya kanua gakagakwa Mũndũ hĩndĩ ũrũĩte ũkahotana Nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanire Wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Makinya mako maigĩte haraya Ũgacagĩra rwaro-inĩ Ngai witũ Aisiraeli makĩnyotokera Karũthanjuka Musa kahũthĩka Maũndũ mega no nginya meke Wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Makinya mako maigĩte haraya Ũgacagĩra rwara-inĩ thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogore Wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya Ũgacagĩra rwara-inĩ Jorodani yako iwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makara Jorodani yako iwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makara Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue nĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jorodani yako iwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Isiraeli marĩ werũ-inĩ Kuo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire Mũhubanĩri ũkũparia mĩtĩ ya mũtitũ Jorodani yako iwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda
Oh Lord, receive all the glory.
amukira ugoci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa mũno tondũ wĩ mwega nĩtwakũnenehia mũno tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amukira ugoci wothe Ngai witũ amukira gĩtĩo gĩothe tondũ wĩ mwega amukira ũnene wothe nĩtwagũtĩĩa amukira ngatho ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩtwakũnenehia mũno mũthamaki nĩtwakwenda mũno rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarana na ithuĩ nĩtwagũthaitha twarana na ithuĩ nĩtwagũthaitha ambanĩrĩria na ithuĩ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarana na ithuĩ nĩtwagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ nĩtwagũtĩĩa mũthenya nĩtwagũtĩĩa hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũgoci wothe Ngai witũ amũkĩra riri na gĩtĩo tondũ wĩ mwega nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũgoci wothe gatũrũme ka Ngai amũkĩra riri na gĩtĩo amũkĩra ũnene wothe amũkĩra ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa Lord, you are worthy. Oh, amũkĩra ngoma ũgoci amũkĩra ngoma ũgoci Jehova amũkĩra ngoma ũgoci kĩhoti wa Mwathani. Oh, yes, Lord, you are worthy. Yes, Lord, you are worthy, Lord, in Jesus. You are faithful, Lord, in Jesus. Lord, you are worthy. Twagũtĩĩa Ngai. Mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩra ĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ pomoka we mũrangĩri ũragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩra tondũ cia kwĩyakĩra tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ mamoka ta Danieli ndaiga igwĩtukania ici ndikũrĩa ona cianora Yadhuniane boga na nejoe nekutora ikeno amiagweno kabashikare ojihane we porageri ragera todo arangĩri marutaga we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩra ĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga tũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩra ĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka
maingĩ mũthamaki tũngĩhotekete. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki tũraraha mawĩko maku. Gũkorwo Mwathani nĩ ũtũkinyanĩirie mweri wetandatũ. Oi Mwathani Jehova Ngai, tũmenyete aingĩ nĩ makomete. No ithuĩ Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte. Oi Jehova Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũkũhete. Nĩ tha ciaku Jehova Ngai. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũka gũkwambararia na gũkũgooca na kuga we wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa mahinda mothe mũthamaki. Wĩ Ngai wa ihinda rĩa ndwari. Wĩ Ngai wa ihinda rĩa gĩkeno. Wĩ ihinda rĩrĩa Mwathani tũragera mĩkuru na nduma-inĩ mũthamaki. Tũretĩkia we Baba Ngai wa matini ũrĩ o Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũthaitha tũkiuga nĩ wega waku Mwathani ũtũkinyanĩirie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twanyiha mũno tũgĩũka gũgũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani. Nĩ gũkorwo Baba Ngai wa matini nĩ ũtũkinyanĩirie mwaka ũngĩ wa Gĩrũndi. Oi Mwathani githĩ gũtirĩ aingĩ Mwathani mathiĩte. Ona amwe Mwathani amemba kanitha ũyũ Jehova. Twakoragwo nao gĩkundi gĩkĩ Jehova ithe witũ. No ithuĩ Mwathani ũgatũtua matigari. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgagũgoca na tũgagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũyũ Jehova. Angĩ Mwathani mokĩte matitikanĩtie. Angĩ Mwathani marĩ na ndwari Mwathani. Angĩ Mwathani makĩgera maũndũ maritũ. No Baba Ngai wa matine twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Baba Ngai wa matine nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Githĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtianahoya andũ makahona. Githĩ to kĩgongona gĩkĩ Mwathani andũ manahoerwo makagĩa ciana. Oi Baba Ngai wa Isiraeli, tũragĩkĩeherera nĩkĩ Jehova Ngai ithe witũ. Oi ndũtũteithie gũgĩcokerera Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki, nĩgetha irathimo iria tũrathimĩte nacio mũthamaki tũke tũkwambarĩra tũke tuge nĩ wagĩrĩire Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Tũhoya Mwathani ndũkaiye gũcina kĩgongona gĩkĩ na mwaki. Tũteithie mũthamaki, tũteithie kuoera mũthamaki marĩa twĩkĩte Mwathani tũkĩmenyana na marĩa Mwathani tũtaramenya, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrũgame. Oi Jehova Ngai wa Isiraeli, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha mũthamaki mwega, tũiguĩre tha mũthamaki mwega, tũiguĩre tha Jehova. Kĩgongona gĩkĩ no kĩrĩrũgama, kĩgongona gĩkĩ no gĩkũrũgama mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wetwo Mwathani tũtikwĩgerekania na andũ angĩ Mwathani, no ithuĩ Mwathani tũrauga nĩ ũtwĩkĩire. Mwathani Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũririkana arĩa me mathibitarĩ, angĩ nĩ a kanitha ya mũthamaki Jehova, angĩ Mwathani tũtimoe Jehova Ngai, nowe Mwathani nĩ ũmoĩ na marĩĩtwa mao. Tũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũgatambũrũkagia guoko gwaku andũ makahona. Mwathani Jehova hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona gĩaku Mwathani tũkĩmarĩrĩra, tondũ angĩ Mwathani matingĩhota kwĩĩtanĩra, no ithuĩ Mwathani nĩ tũkũrũgama nao rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa elders a kanitha ũyũ Jehova Ngai managera mĩkuru ĩhana ta ya nduma Mwathani. No Baba Ngai wa matine no ũtwaranaga nao, no mageragĩra maũndũ maritũ Mwathani, no Baba Ngai wa matine no ũmakĩragia. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki tũramarĩrĩra mũthamaki Jehova Ngai, tũgĩkwĩra Mwathani ũmaririkane, maririkane na mĩciĩ yao, maririkane na ciana ciao Jehova, maririkane Mwathani na arĩa metanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wota mũtungatĩri Jehova Ngai agĩthiĩ na ũtukũ wa nduma mũthamaki Jehova ithe witũ twĩkaga wa kũmũrangagĩra, nĩ tondũ Mwathani
mwathani nä thå nä nyingä Jehova no baba ngai wa matinä nä å rä twaranaga nake ndaririkana memba cia kanitha å yå Jehova ũngĩrwo maririkane na njĩra ya mwanya angĩ mwathani marĩ nja ya bũrũri mwathani no baba ngai wa matinĩ nĩ matwĩroragĩra na ng'enja ũgĩtũrathima mũthamaki Jehova ndũkanariganĩrwo nĩo mũthamaki mwathani kĩmaririkane no mekega Ngai ririkana ciana citũ mwathani cia cukuru cia bũrũri na iria irĩ ndĩ mũthamaki tuĩka wa kũmagitagĩra na kũmeka wega Jehova no marangagĩra mahinda-inĩ mothe mũthamaki tondũ ngomania ĩtĩte na ciana citũ mwathani no baba ngai wa matinĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka kũmakinyanganĩrĩria mũthamaki tũkiuga Jehova ngai wa matinĩ ciana citũ ndegũciha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wega mwathani nĩ ũndũ wa mũheani wa kĩĩga mwathani Jehova twahoya mwathani ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩkwendeka Jehova mwathani mũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda mũthamaki mwega nawe koguo kuona wacirĩ ciaku Ngai nokamũkamara ũkagũria meciria maitũ rĩrĩa tũraheo kiugo mwathani nĩ twamũkania mwathani nĩgetha baba ngai wa matinĩ tume na kĩndũ Ngai witũ nyũmba-inĩ yaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa kũhoya maitũ witũ Asante sana na guild na praise and worship nĩũndũ wa hau mwatũkinyia mahũrĩrwo rũhĩ rwega thank you sana sasa wakati huu nĩ tũkũigua tũgĩtwarwo hau hangĩ ha presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ dance yambie ndamwĩta mũkageria kũhiũha nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mahana dansi yauma kwaya mũke ukai dance magĩũka ndĩmũririkanie thimu ĩrauga tũrĩ andũ athure mwathani agocwo yes
Thank you sana. Non young mothers. Mother Nyogosho. That is good. Good neno gamerera. Nedona. Gutithirete andu akuruga. Mari kuo. Bwana asifiwe. Amen. Ihinda riri tukuhe kwaya muke na nigetha andu a Ndumo nao meharagirie.
Asanti kwaya yetu kukumbusha sisi kazi yote ni ya dhamana. Kila mtu asimame kwa position yake. Sasa tuwapigie makofi mazuri. Adumo. Dumo niliwapea wakati kujiandaa. Kairia Dumo mehariirie reke tutaririo uhoro wa gathendi kamwe. Haya, wamama wote waje hapa tuimbe wimbo wa theme song. Nigetha turikie chapter yo. Dumo nimegutuinira hindi wengi wakorwo kwina nafasi. Wamama wote tutokelezee hapa tuimbe wimbo wa theme song. Na nĩ mũkũhiũha tondũ ndarĩ mwarimu rĩu. Ona rĩu ndĩrĩ o mwarimu.
Asante Bwana Gild. No hende wa lipa lipa. Reke tuhe ndumo nĩ tondũ wiki ĩno nĩ ya Gild na makoretwo gũkũ wiki ng'ima, nĩ ũndũ ũcio tũngĩmauma ũhoro ũyũ, na nĩ ndĩrona haha hena advocate wakorwo ndũrĩ ũramwona no nĩ ũgũkĩmuona thutha-inĩ ahota gũtũtwara mbere. Karibuni. Girodikera mokegose mwathani girodikera hayae girodikera mokegose mwathani girodikera muthenya ni wanyue toka imwega kare girodikera songa girodikera mokegose mwathani girodikera na nenywe thigarie girodikera cia mwathani Jesu atumia na iretu wa Girodi kuma sociani turenda kumuinira ndumo iraiga kwenyihia na gwathika na itua rĩanyu kenai na mũcangarare karibu.
na taranda yao nä mwakiona acio angä nä tå remereirwo tondå acio matiuma ho. Mwathani agocwo o må ndå na akinyä re harä a akä gä rä ire gå kinya. Nä mwathani agocwo, nä twakena nä å ndå wa ndumo na nä yuma na thimu itå, koguo tå mahå rä re rå hä rwega. Asante sana, makoretwo wiki ng'ima gũkũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũma appreciate. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ Elder Mburu. Mwathani agocwo kanitha, kaĩ ndumo yagĩra mũno, ndumo nĩ yagĩra, tũmere macokere acarekei tũigue matangatho. Ndĩrenda kũmũnyita ũgeni kũgerera mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha, and all the leaders observed
ndĩrenda kũria kana kwĩna mũgeni ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũkaribishe rasmi. Kwĩna mũgeni? Any visitor? Stand up. Rũgama. Kwĩna ageni? Kwĩna ageni? Kwaya itũ rekei tũmakaribishe. Wanakwaya na ageni itũ angĩkorwo mũkĩte nĩgetha tũkoragwo na inyuĩ no muone athuri a kanitha after this, na angĩkorwo nĩ mũgũcoka mũgĩcoke na ngeithi citũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Women's Guild, nĩ tũrahoywo tũmanyitĩrĩre na mahoya ona indo citũ. Arĩa matuĩkire gatekeeper makĩhoerwo nĩ marorio mũthenya wa Sunday wĩ mweri 8 magatũngana gũkũ kĩroko thaa 1. Prayer and fasting ĩrĩa organized nĩ Presbytery nĩ gakorwo kuo mweri 7, that is coming Saturday, nĩ gakorwo kũrĩa Umoja kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7 cia mũthenya. Torĩa tũramenyithio o district twĩna mũthenya ũrĩa tũgoka kuhura 300 na twĩharĩrie wega tondũ ũũ no ũndũ mũnini maitho-inĩ ma Ngai nĩgetha tũnyitĩrĩre parish itũ. District prayers nĩ cigũtuĩka displayed in our screens, so cigũthiĩ cituĩkĩte displayed nĩgetha tũmenye kũrĩa andũ ũmũthĩ megũthoma district. We acknowledge the presence of our own daughter Magdalene Wairimu Muhiu. No much will be talked by the chair in the same regard, who is an advocate of the High Court. Let us appreciate her. Guthoma lo ndikoragwo ĩ mchezo, haikuangi mchezo waigua, you can admit to that. Na wakiri ũmũthĩ ndakĩrĩ kuo nĩ agĩtwĩra more of the same, but we really appreciate ona gũkirĩrĩria kũu nginya ũkarĩkia. May God bless you. Busara district nĩ rorio nĩ magakorwo na general meeting rũciũ at Umoja Primary starting at 3 p.m. in the evening. So macio nĩmo tũrĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, mangĩ mangiumĩra nĩ tũkũmenyithia. Niĩ njĩtagwo Mbũrũ wa Njoroge na ndĩkĩrĩ mũhonoko. Asanti nĩ ũndũ nĩ mwaririkana kũhũra rũhĩ ona itamũririkanĩtie. Mũrathimwo nĩ ũndũ ũguo. Na rĩu mahinda maya nĩ tũkũhoera ciana na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Jane. Elder Jane uongoze kwa kuombea watoto. Bwana asifiwe. Twahinda tondũ tũrĩ Jane igĩrĩ rĩu tũrarora nĩ Jane ĩrĩkũ. Ciana irehwo na iria cikwĩrehe ciũke na iria ciĩhithĩte irehwo. Watoto kujeni. And thank you to the fathers who are always keen to bring your children. May the Lord bless you. Manage,
magathera otajata iria yake wari ugomana githakara managema magathera otajata iria yake wari tukirika twina ciana ci haria kirathi aria marahirirwo ni muci wao aria maikaraga tuthii na mbere kumahoera na kumasupport because we are the parents to them today. Let's pray. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho na gutia ritwa riaku inene kuona we mwega na we mutugi. Ni wega ni tondu wa irathimo iria turathimaga nacio imwe cia kuoneka na iria ingi itonekaga. Nitukwenda gutia ritwa riaku muthenya wa umuthe ni tondu wa giheo giki kiri mbere itu kiheo gia ciana. Tukenda gugucokeria ngatho ni tondu ni uturathimete na ugatutuga na mitugire yaku miega. Ni wega ni tondu waya moimerete kigongona-ini Mwathani marugamiriire angi mari irathi-ini ona angi mari mecini ni tukwenda gukwira ni wega ni tha ciaku tutireire uhoro wa gutuhe ciana kiongano-ini giki. Ni wega ni tondu wa kuheana ciana mecini itu amukira ngumo na ugociriri na gitio. Ni tukwenda kuhoera aciari hindi ria makurera ciana ati Ngai witu tuike wa kumaprovidera kiria giothe gingiendekana na nigetha matuike uteithio na kirathimo kuri ciana ici. Ni tukwenda kuhoera aria matigagwo nao mecii makimarera aria twetaga aunties and nannies. Oh Lord, we pray that you may bless them, dear Father, riria magutigirwo ciana ici magacireraga na wendo thiini wa Kristo Jesu. Thengio ni tondu wa ciana citu cia homeschool aria marege ikaro giki muthenya wa umuthi. Twakuhoya maririkane ni tondu ni ciana cia ndigwa na tondu ugaga ni wa ithe wao na murori wao. Hingia kiugo giaku metorere-ini yao thiini wa Kristo Jesu. Na ithe Mwathani utuhete hinya na uhoti wa kumarathima na ku extend wendo hario. Twakuhoya hutia ngoro citu na nigetha tutuike kirathimo hario thiini wa Kristo Jesu. Tukenda kuririkana ciana iria ciothe cingikwa ikomete mathibitari tamburukia guoko gwaku gwatha Mwathani na utuike wa kumahonia ona meke wega. Ni kuri ciana iria cire streets-ini Mwathani marathime no matuge no marire ona meke wega. Mogwati maria ngoma angikwa agithugunda iguru ria ciana citu twaregana namo mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya thayo waku na gikeno giaku kuri makuhoyaga Mwathani umahe ciana turi kigongona-ini giki ni twahoya marathime tamburukia guoko gwaku gwatha ni gwa kirathimo no meke wega ni tondu uri Ngai. Na ithe Mwathani tondu turi ciana ciaku ithuothe ni twehothana kuri we na twahoya Mwathani uturathime na utuike wega na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na ninge twacokia ngatho. Amen. The Lord bless you. Asante sana Elder Jane. Riria ndiraroraga thimu ino ndiraririkanirie rwimbo ruria tuinaga kae Jesu ni mwega na ndiraririkana gifungo kiria turikagia naki ati inyue twekai a Jesu tene ando arathime no ando ake tare more moyo amwendaga ona nige mwakadaka mutiga atumia athuri ciana na keiretu tutuike a Jesu tene nigetha aturathimage ona twakwendaga tutiga. Mwathani agocwo. Ihinda riri tukuheo rugano rwa gathendi kamwe na nigetha tuthie gitina kiu kingi.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tagwo Jacinta wa Githĩnji na Jesu nĩ mwonokia wa muoyo wakwa. Nĩtũkenete nĩ gũkinyĩrio ihinda rĩrĩ rĩa mweri ĩmwe nĩ tondũ nĩ mawĩko ma Ngai. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gũtarĩria ũhoro wa gathendi kamwe. Na gathendi kamwe atimia marutaga etagwo list coin na gĩthũngũ. Kabeca karĩa kanini mũno ũkoragwo nako nĩcio tũrutaga. Na rĩrĩa nini rĩu gũkũ Kenya nĩ ciringi na nĩ rĩgĩũka 10 tondũ ciringi nĩ ĩrathira. Tũrutaga ciringi ĩmwe o mũthenya. Atimia othe ũrona na white na blue. Tũkaruta o ciringi ĩmwe. Mũico wa mwaka igoka 365. Nĩcio tũrehaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ mbeca icio nĩ icokaga gũthiĩ gũthomithia ciana cia tungatĩri arĩa mahurũkire na ciana imwe cia athuri arĩa mahurũkire iria itarĩ mũndũ ũngĩmarora. Koguo nĩ tũcirutaga nĩgetha igateithia na hau mbere. Ũkĩruta ciringi ĩyo ũmenya nĩ ũrateithia mũndũ nawe Ngai akarathima gwaku. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tũtangĩaga kũruta tondũ tũramenya twaneana gwitũ Ngai okaga na turera agatũrĩmĩra. Twoka mbere nĩgetha tũcinengerane nĩgetha ihoerwo igĩthiĩ kũrĩa igũthiĩ igũĩ kũndũ kĩndũ kĩrathimĩtwo. Tũgwĩta Peter wa treasure nĩgetha rehe gathendi kamwe. Tũrũgame-ine igũrũ tũhoere gathendi kamwe nĩgetha tũneane gwĩ chairman. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani na nĩtwagũtĩĩa. Thengio Jehova mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa gathendi gaka karutĩtwo nĩ atumia. Mwathani Ngai karutĩtwo na wendo nĩgetha gakarute wĩra waku Ngai kũrĩ ciana cia tungatĩri. Gagĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nawe wĩtĩkĩre kũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya atumia aya mĩciĩ-inĩ yao Ngai. Mwathani twahoya atĩ nĩ ũkũruta wĩra no tũkaire Ngai Mwathani na toguo gacokanĩrĩirio gakarehwo ge kĩndũ kĩnene. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ ũngĩcokanĩrĩria bamĩrĩ citũ, nĩ ũngĩcokanĩrĩria biacara citũ, nĩ ũngĩtũcokanĩrĩria. Our Lord and our Father, we pray for the spirit that gathereth up, oh dear Father. Tũcokanĩrĩria kũrĩa guothe tũhurunjũkĩte, twahoya gũcokanĩrĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunapopeana hii pesa Mungu Bwana, tunaomba Jehova atĩ nĩ kũrĩ ciama ũkũringa nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩathiĩ Jehova Ngai gwĩ ciana cia ndungata ciaku Ngai. Na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, maũndũ-inĩ mothe ma atumia aya, ringa kĩama Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Elder Ciajuga nĩ ndakamũkĩra gathendi kamwe. Atumia othe au must good. Ciringi ĩmwe ciringi icio ciothe ngiri nĩguo 365. Mũtikanage na mũtikanage. Ona tiga ũguo, tiga rĩu ciringi icio ĩmwe mũtikanage makiri mwĩgwatere nĩ ũndũ wa gwĩka wega. In Jesus name. Nĩ hĩndĩ ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũke nĩgetha tũrute hamwe gĩcunjĩ gĩa 10.
nitwagucokeria ngatho mwathani na nitwagutia ndungata ciaku muthamaki mwega ciukite kigongona-ini giki kiria gitanitio nawe na nigetha mahingie riathani riri watwathire narĩo ũgĩtwĩra tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũtũhete na rĩu mwathani Ngai tondũ nĩ mahingĩtio ũguo watwĩrire Jehova Ngai atĩ rĩrĩa tũgeka ũguo nĩ ũgatũcokeria indo icio ũtũcokerie cihũrĩrĩire igakindĩrwo ona igathũngũthio na igaitĩkĩrĩra ukiuga rĩrĩa tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgatũkũmĩra memenyi twahoya tũkũmĩre memenyi twahoya Ngai mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata ciaku kĩrwa mehereria mĩhaka yothe kĩrwa mambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ o mũndũ harĩa arutaga wĩra ũromahe thayũ ũromahe gĩkeno makĩruta mawĩra mao mwathani. May you bless them, O dear Father. May you surround them with your mercy and even with the blood of Christ Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twandikiri gũtirĩ mĩrimũ gũtirĩ kũhinyĩrĩrio nĩ marĩkenaga na nĩgetha magakena magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twenyitĩra irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mena ngatho no tukage Thanksgiving ni hau wena ngatho aria mena ngatho Elder Gladys. Tusimame na wega kunyitanira nao. Kei tucokie ngatho wa Mũrungu nĩ twagucokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ hinya nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mwathani wakinyanĩria rĩa ndungata ciaku gũka gũcokia ngatho mũthamaki mwega tũkarora ta ũrĩa Hana atũrĩte ahoete mwana mũthamaki mwega rĩrĩa watuĩkire wa kũmũhingĩria nĩ acokire kĩgongona-inĩ gĩaku gũka gũkwĩra nĩ wega Ngai rĩu mwathani onacio ndungata ici nĩ inyitĩte rũhĩa rwa kĩgongona mũthamaki ũrĩ tha magoka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire mũthamaki ũrĩ hinya nĩ ihinda tũrauga ti kwega na nĩ kũũru mũthamaki ũrĩ tha no ũkĩhotwo nĩ atĩ mwathani ũrĩ o wĩra-inĩ nĩ tondũ aya nĩ ũmekĩire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo moka gũkwĩra nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli twakĩmaneana na kũrĩ we Ngai ũtuĩke wa kũmarathima ona harĩa matigĩtie mwathani marendaga ũmahingĩrie twahoya thurugũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũkũmahingĩria na nĩ ũkũmeka wega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũratwĩra nĩ ũkenagio nĩ ngoro iria icokagia ngatho na nĩ tondũ nĩ moka harĩ we mwathani gũkwĩra nĩ wega ũromĩkĩra ngatho ciao ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa matindaga mathiaga mwathani twarĩ irathimo ciaku imaumage thutha na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen. Pauline Deacons
sarĩ ono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩme ciothe Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno yothe ĩroreire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno yothe ĩroreire makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kĩnua theru kĩgoco gĩkũira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩme ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ magĩtũma mũthamaki kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno yothe ĩroreire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno yothe ĩroreire Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia wega Mwathani arogocwo. Nĩngũgũca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ũrĩa Ngai atũhete ta atumia a Women's Guild nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa wĩra wake. Na rĩrĩa ũrĩonaga atumia othe a kanitha ũyũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgemia mahũa nĩ kũgemia tũkagemia thutha tũkagemia itambaya ciothe tũkagemia ũcio nĩ wĩra wothe wa atumia Women's Guild me mbere. Ona rĩrĩa ũrĩonaga atumia a kanitha ũyũ ũkamenya nĩ mahetwo wĩra twĩtaga wa mission kũrora andũ arĩa arwaru na mũno makĩria na kanitha ũyũ witũ andũ arĩa akũrũ na mũno wa kanitha ũyũ witũ na gũtungata ona ciana nyingĩ mũno ikoragwo citehotete gũthomithia ona iria itehotete. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa ũkũruta ũmũthĩ nĩ gĩgũtonya thĩinĩ wa wĩra wa ũgemu wa kanitha witũ na nĩ gĩgũtonya thĩinĩ wa wĩra wa mission. Rekei tũhũrĩre atumia aitũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Geithia mũtumia ũcio mũriganĩtie tondũ ũgemu nĩ ũrembo. Mwĩre geithĩka mũno mũrembo. Geithĩka mũno. Geithĩka mũno. Na tondũ tũrenda rĩu gũtonya ũhoro-inĩ wa kũruta, hena mũini ona akorwo ndakĩrĩ wa mwena ũyũ oigaga maitũ ngĩmũhe ngiri icio mũndũ wakwa ngĩmũhe ngiri ĩno maitũ ndĩmũheaga cigana. Rĩu mũkwenda maitũ wa kanitha akorwo arĩ mũndũ wakwa kana akorwo arĩ maitũ mũkwenda kũmũiga ha? Maitũ aheo cigana? Anyihĩrio mũno aheo cigana? Na tondũ wahota gũkorwo thĩinĩ wa mbaca ndũgwĩkĩrĩte igĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie tũkĩrĩkia nĩ tũrĩongerera kĩ? Nĩ tũrĩongerera. Oya iguoko igũrũ akorwo nĩ tũrĩongerera. Oya iguoko igũrũ andũ aku ongerera. Mũtikwenda hau? Oya ire guoko igũrũ nĩ ũndũ wa hau ndĩragweta kuongerera ongererai. Oya iguoko igũrũ.
no nĩ tũkwĩharĩrĩria kuongerera. Nĩ ngũhoya tũthiĩ na mbere na gwĩtia mbeca cia atumia. Nĩ tũrĩ na wabici itũ ĩrĩa tũtungataga thĩinĩ wa Women's Guild ya Sociani. Yohai tũtongoretio nĩ Cherede witũ, tũtongoretio nĩ patroni witũ Elder Dorcas. Ĩno nĩyo wabici itũ, na tondũ ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ ona ndikwenda kũmeka introduction, ithuĩ tuoka kũhũthĩra kahinda karĩa kanini mũno tũhetwo nĩ kanitha witũ. Cherede witũ, Cherede witũ hau, na nĩ tũrĩ na patroni witũ etagwo Elder Dorcas, na ĩno nĩyo wabici ya kanitha ũyũ witũ ya Women's Guild, na nĩ tũtongoretio nĩ patroni witũ. Patroni witũ harĩa thutha, na nĩwe ũrĩnyitĩrĩra wabici. Mwarĩ wa ithe witũ Jacinta nĩ aruta ciringi 10,000. Ni zoni ya Savana, na yumo thutha ni zoni ya Baraka, yumo thutha ni zoni ya Bahati, Halisi ni Mogoshoka, Central Mwangaza, Thawabu na Muthaiga. Tukwambĩrĩria Umoja, Mashoke moimo thutha ni Savana. Elder Moses Dirago, special guest wito, 3,000 shillings. Thank you so much. Twena zone reader wa Umoja zone. Agnes, in the meantime onako waroga mereire na nitoko yana zone reader. Agnes Umoja, 5,000 shillings.
Nancy Madege shilingi 5,000. Elizabeth Wawero 5,000 shillings. Margaret Faith 5,000. Margaret Jerry 5,000. Elizabeth Mwangi 5,000. Shiriki 5,000 Alice Wanjiro. Shiriki 5,000 Alice Kamau. Shiriki 5,000 Rhoda Karaoke. Shiriki 5,000 Florence Mofea. Shiriki 5,000 Elda Wito. Thank you Elda. Shiriki 5,000 Agnes Getonga. Shiriki 5,000 Anjoku. Shiriki 5,000 Mrs. Emery Masharia. Maraida Wito Mrs. Sharago. Shiriki 5,000. Thank you so much Rhea Kamore. Shiriki 5,000. Shiriki 5,000 Gladys Wamboi. Shiriki 5,000 Faith Wambogo. Shiriki 5,000 Margaret Karaoke. Shiriki 5,000 Penina Maina. Shiriki 5,000 Pureto Washira. Shiriki 5,000 Ana Wainaina. Shiriki 5,000 Jacinta 5,000 Jacinta Waithera. Shiriki 5,000 Joyce Waithera. Shiriki 5,000 Emery and Wanjohi. Thank you. Netorena zone ya Savannah, zone reader witwa Savannah, Madam Margaret. Madam Margaret. Zone reader witwa Savannah, okay Savannah. Na Margaret, nyogo tuera, ukiohaga na brother, all the others. Karibiani
183 Ngai witũ aromũrathima aromwĩka wega. Thank you so much elder, may God bless you. May God bless you. Tumuhurire karuhi. Tumuhurire karuhi kega. Deacons. Deacons. Twagucokeria ngatho mwathani na nitwagutia muno. Thengiũ Jehova muthamaki mwega ni tondu wa mundu wothe warehe kindu kigongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku kiugaga tutikanoke nyũmba yaku moko matheri. Iheo iria ciarehwo haha mwathani nĩ ciarehwo nĩ ndungata ciaku, amwe Jehova Ngai mena mabataro, amwe magĩgũkaĩra, amwe magĩkũrĩrĩra muthamaki mwega. Twahoya ihoya riothe Jehova muthamaki mwega rihoetwo behind kiria kiarutwo kigongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩre kũrĩigua. Arĩa marahoya mahonie, ĩtĩkĩra kũmahonia. Arĩa marahoya Jehova Ngai mahinyĩrĩrĩkĩire, lift them up, O dear Father. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ihoya o rĩothe. Twahoya Ngai atĩ nĩ ũkũiguĩra andũ aku tha, kuria maragũkaĩra nĩ ũkuonekana. Nacio indo ici Jehova Ngai ciarehwo nĩ twaci set apart, na twahoya atĩ igĩthiĩ kũrehe ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa wega waku Jehova, cirorehe irathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ wa Women's Guild, kĩrĩa gĩothe Jehova marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai, ona wetĩkĩra kũmarathima na wĩtĩkĩre matikanage muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa gũkorwo gatagatĩ gaitũ he mũndũ ũkire atarĩ kĩndũ gĩa gũkũrutĩra nĩ tondũ wa kwaga, twagũthaitha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu onake wĩtĩkĩre kũmũcerera na wĩtĩkĩre kũmũhe nĩgetha onage gĩa kũrehe Ngai. Twerekereria harĩ we tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu ni wa kusikia neno. Tukwamba guthomerwo mathomo maitũ kuma ibuku rĩa Thama 19:1-8 na rĩu rĩngĩ 1 Peter 2:1-10. Athomi aitũ maendelee. Thama nĩ 19 kũruti 1-8 mũgũthomerwo nĩ Mĩrĩ wa Mwai na nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Tũtwaranei hamwe. Na rĩrĩ, mweri wa 3 wakinya, gwata rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri rĩ, mũthenya oro gũcio noguo ciakinyire werũ wa Sinai. Ningĩ cioima Refidimu igĩkinya werũ-inĩ wa Sinai rĩ, igĩkĩamba hema ciao werũ-inĩ ũcio. Kũu nĩkuo Aisiraeli makĩambire hema ciao mang'etheire kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ kuo. Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu agĩthiĩ he Ngai, nake Jehova akĩmwĩta e kĩrĩma-inĩ kĩu akiuga atĩrĩ, thiĩ warie na andũ a nyũmba ya Jakubu wĩre ciana cia Isiraeli ũũ atĩrĩrĩ, nĩ mwĩoneire maũndũ marĩa ndekire ndĩ o Misiri, na mũkĩona ũrĩa hana ta ndĩmũkuĩte inyuĩ na mathagu ma nderi, ngĩmũrehe gũkũ kũrĩ niĩ o niĩ mwene. Tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na maoma na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩ mũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩ bata mũno kĩamũrĩtwo gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa, na mũngĩmũtua nĩngũmũtua rũciaro rwa athĩnjĩri Ngai na nĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli.
nake Musa agĩĩta athuri a andũ acio akĩmahe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Nao andũ acio magĩtĩkanĩria othe hamwe makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte no mo tũgwĩka. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũcio ũrĩa warĩtio nĩ andũ acio. Thoma tũrĩ gũkinya hau, thikĩrĩria rĩa kerĩ. Mwathani Jesu arogocwo, tumukunye Yesu Kristo. Thank you. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere gĩcunjĩ gĩa kerĩ kũruti 1 nginya 10. Petro wa mbere gĩcunjĩ gĩa kerĩ kũruti 1 nginya 10. Na nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe, na mũtuĩke o tũkenge, mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, nĩgetha mũkũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. 4. Ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutaga magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩrĩ thuure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie, hĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine. Na ningĩ ihiga rĩa kũgũithio ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo mathĩrĩirio. 9. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. 10 na kũrĩkia, kwĩhingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Niĩ ndathoma ithoma rĩa kerĩ, njĩtagwo Florence wa Mũngai, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ũcio nĩguo mũico wa mathoma maitũ merĩ. Ngai amarathime. Amen. Amen. PCMF mũke haha mũheane rwĩmbo rwanyu nĩgetha twĩte mũhunjia naruo. PCMF. Chairman, harakisheni. PCMF, Elder Peterson. Bwana Yesu asifiwe. Adhuri hiyo hai. Theme ya Giro ni treasured possession. Ndio kumuhe qualities of that treasured possession. Studio,
Wihoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ ũyũ maikaire atĩa no kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago cia gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe roho mũtongoria maihũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo inokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri nawe cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ ao arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ ũrĩa metereirio no mwaki-inĩ ine wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo mwathani agocwo rũhĩ rwega kwĩ Peace MF mwathani aheo goci nĩ athuri na nĩ maina wega magoca mwathani na rwĩmbo wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na nĩ ruo rwathathaiya ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mwathani agocwo njĩtagwo Esther wa Kĩmani na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku ngakenera Jesu nĩ tondũ wa kũnginyĩria mahinda maya mwathani aheo goci kuona mwaka ũngĩ wa ngirũndi July 1 Ngai agocwo nĩ ngũkĩte na mũrata wakwa Elonda Ann mũhũrĩre irũhĩ karibu sana na tumĩte thĩinĩ wa Kayore congregation o haha neighbor mwathani aheo goci na gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ndigairwo nĩ kuga nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Simon Mwaura mwathani agocwo tũrarĩ na Reverend Njoroge mwaka ũcio ũngĩ no rĩu nĩ tũragĩire na new Reverend Simon Mwaura mwathani aheo goci na nĩ ndaheo nĩ chairman ndagĩka 40 tu mwathani agocwo koguo nĩ kwenyeria na ndagerwo ndageria gũthima mwathani agocwo koguo ngũthiĩ thimĩte nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra no kiugo gĩkĩ nĩ kĩyarĩtie na nyĩmbo iria ciothe twaina mwathani agocwo nĩ kĩyarĩtie makĩria nĩ twĩrirwo nĩ kwaya ngirũndi nĩ aina ningĩ meni nĩ maina kwĩhoka mwathani na kiugo gitũ kĩrĩa kĩratũtongoria atumia nĩ thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 5 koguo rĩ angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩ mũgũtuĩka andũ akwa mwathani agocwo angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa mwathani aheo goci kiugo haha nĩ gwathĩka haleluya
kiugo haha nĩ gwathĩka angĩkorwo nĩ tũgwathĩkĩra Jehova kanitha wa Association atĩ na twathĩkĩre kĩrĩkanĩro gĩake atĩ nĩ tũgũtuĩka andũ a Ngai amũre. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩ tondũ tũrĩ andũ amũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtamũrĩtwo. Na nĩkĩo Ngai arauga nĩrĩa ciana cia Isiraeli marutirwo bũrũri wa ũkombo nĩ mũnabii Musa makĩrũka thĩinĩ wa marĩ na mĩeri 3 na nĩho era atĩ Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Na rĩrĩa ambatire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩrĩo Ngai amwĩtire na akĩmũhe ciugo ici ũthiĩ ũkere ciana cia Association. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ makũnjathĩkĩra the Israelites today nĩ ithuĩ ciana cia Association. Mwathani aheo goci. Angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũigue kĩrĩkanĩro gĩakwa atĩ nĩ mũgũmũtua andũ amũre, andũ athure, andũ agoro. Hallelujah. Rĩu koguo twĩ gĩikaro gĩkĩ tũmenye atĩ tũrĩ andũ amũre nĩ tondũ Ngai arauga atĩ thĩ yothe nĩ yake no ithuĩ nĩ atwamũrĩte agatũtigithũkania na andũ arĩa angĩ a thĩ agatũtua andũ amũre nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani agocwo. Ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ wa goro, ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ mũthure, ngwĩciria hihi kũrĩ ũtanoka. Mwathani agocwo. No wĩ Ngai akũrute kũrĩa wĩikaraga nĩgetha ũke gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mũcagũre, nĩ tondũ wĩ mũthure. Mwathani aheo goci. Nĩ kiugo kĩna goro na kiugo kĩa goro na ithuĩ tũrĩ agoro. Mwathani aheo goci. Koguo kĩnyitanĩrie maũndũ maya mothe atĩ ithuĩ tũrĩ athure, rũrĩrĩ rũthure, athuri athure, Girodi thure, meni thure, kwaya thure, praise and worship athure na youth thure. Mwathani agocwo. Koguo tũrĩ andũ acagũre. Hallelujah. Tũrĩ andũ acagũre tondũ nĩ ũkuona Girodi meni ndangĩgĩtuĩka mũgirodi nĩguo na ithuĩ tũtingĩtuĩka meni fellowship. Naya nĩ andũ acagũre a praise team tondũ ti andũ othe mangĩhota gũthiĩ tarĩu ta mahũrĩre irũhĩ arĩa magũtũinithagia nĩ twaina wega piũ haha na twarũgarũga nĩ tondũ nĩ acagũre kuma harĩa ayothe magacagũrwo nĩgetha matuĩke a gũtũtongoragia na kĩgoco. Mwathani agocwo. Na kwaya na atũinĩra wega nĩ tondũ nĩ acagũre kuma kũrĩ ithuĩ magatuĩka a kwaya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ andũ acagũre nayo Girodi. Hallelujah. Tũgacagũrwo tũrĩ atumia nĩgetha tũtuĩke a woman's guild nĩ tondũ karũri gaka kaumaga we mwenyewe ũgĩtwo wĩ waika. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ tuĩkaga wetirwo wĩ waika wĩ mũcagũre kuma harĩ atumia othe. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kiugo gĩa gũcagũrwo no gatuĩka mũndũ wa goro mũno special. Mwathani agocwo. Kitu ya dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ tũrĩ andũ arathime ta imagine rũrĩrĩ thĩ yothe no tũgatuĩka nĩ ithuĩ tũcagũrĩtwo. Hallelujah. Ngũimaginaga atĩ harĩa ũrĩ atĩ we harĩa ũrĩ wĩ mũcagũre wa boinie ndĩ mũcagũre atĩ ngĩthiĩ na njĩra nĩ ndĩramenya ndĩ mũcagũre. Hallelujah. We nawe nĩ ũramenya wĩ mũcagũre. Nĩkĩo Musa akĩrwo nĩ Ngai ũthiĩ wĩre andũ a Association atĩ matuĩke a gwathĩka na matuĩke a kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ ndĩmathurĩte kuma harĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ngamenda ngamacagũra na ndĩ hamwe nao. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ kĩkĩrĩte kĩu gũcagũrwo nĩ Mwathani na kwamũrwo na kwamũrania. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa no inyuĩ mũgatuĩka andũ akwa athure. Hallelujah. Ndĩ mũtue andũ akwa amũre na mũtungatagĩre ta thĩnjĩri. Hallelujah. Atĩ rĩrĩa tũgũtungata Mwathani o ũtungata ũrĩa we ũhetwo thĩinĩ waku tondũ haha tũrĩ na ũtungata tofauti nĩ tũrona ũtungata ũcio ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũtungatĩre
aguthurite nigetha o hau utungataga o mutungatagira ta kamutungata ringi mwathani agocwo akone koina moinere biu moinere nginya nguo ta cia Daudi ikiohoka ni tondu ni aguthurite na agakoiga hau ni tondu we ndungata na we mundu wa goro mwathani agocwo special mundu wa goro ta wira we wa goro we mwenye we yaririe uge nie ndo wa goro na ndiraigwe mukiyaririe mwathani agocwo nie ndo wa goro nie nde muthure ogithuretwo ri no ngioge gutithukania na wega wa mwathani hakuna mwingine mwathani agocwo niguo kigo giki kiratwira ati ithuĩ tũrĩ agoro nake Musa no athire agicokia kuri Aisiraeli uria Ngai amera ati ni athure na mundu muthure no muhaka tweke mundu ucio ni ekirwo uhoro kigo gwathika na uhoro wa gukorwo mundu mwitikia mwathani agocwo mundu muthure no mundu guthikiriria sauti ya Bwana guthikiriria mwario wa Ngai guthikiriria na gweka toria Ngai angienda twike mwathani agocwo uria Ngai angienda we uikare uthikiririe mugambo wake na wike kuringana toria we angienda wike we mwenyewe ni kiuria ndirenda kuria no ndikwenda gucokerio we ni uiguaga mugambo wa Kristo we ni uiguaga mugambo wa Kristo we ni wikaga kuringanira na irekaniro ciake mwathani agocwo to ni tukioe irekaniro kia mwathani kiria we warekanire nake kuma riria wahonokire ri ni umite nja ya uria wendire mwathani waku riria wamwitikirire no kiuga ni ndagwitikira mwathani uhonokie guturire nginya we ugacoka mwathani agocwo kirikaniro kiu warekanire na Ngai waku ri kuma riria we wahonokire ri ira ndirari handu Murang'a kuona muciari umwe arauga atiri ni ndahonokire mwaka wa 78 1978 na ngiamwe itu matiari aciari no ni ndoirie kirikaniro giakwa na Ngai ni ndoirie kirikaniro giakwa na Ngai na ni coco ena miaka ringi from 85 hakuye 90 no ni atoirie kuma 1978 na ni ndirenda gukuria atiriri kirikaniro kiria warekanire na Ngai kuma riria agwitire ri thiini wa nyumba yake ri ni uturagia haleluya ni uturagia kirikaniro kiu kana hihi no waumire nja ya kirikaniro giaku na Ngai mwathani agocwo nie baba kuo ni ndamakire muno ni tondu ndakire muhonoku no mutumia mwake njuri atiriri Esther uramakio ni baba wanyu gukua oi meranire na Ngai ate agituika na mwathani agocwo ingiuria ngona ni anga ndinori mutondu riri atondu nda yani gwituro mbirira-ini mwathani agocwo anjirire oi meranire atia na Ngai wake oi meranire atia mwathani aheo goci oi meranire atia we nduthie rugendo baguo ni akire atia baba yako ameenda we ndo woka mukora mwathani agocwo kirikaniro giaku na Ngai mugambo wa mwathani no iguaga mugambo wa mwathani ugeteka mwathani aheo goci uhoro wa kuigua mugambo wa Kristo uhoro wa gwitikia ni tondu ithuĩ tũrĩ andũ athure mwathani aheo goci Patro ni tandehera kanyamu kau ke hau ũguo nigetha tuone kindu githure na kindu kigoro uria gikoragwo kihana mwathani aheo goci kindu githure ni kigoro ni kindu kimenyagirirwo mwathani agocwo ni kindu kiharagiririo ni tondu ni kindu kiamure ni kindu githure mwathani aheo goci haleluya ni kuhanyukio ni mathaa na no mega ni maito no ngweci asante sana elder ni ndona haha twina indo thure ni tondu kwaya ni maina mauga indo ciothe nginya cia nyumba ni indo thure mwathani aheo goci ni vitu za dhamana mwathani aheo goci koguo ri ici indo ciothe cia nyumba ri ni thure no riri ni hari kimwe thurete kana githuragwo ni atumia kigoro haleluya mwathani agocwo ithe tutikire na giki tugitaga atia plastic
Egeke tugitaga atia? Ya mabati. Egeke ya kauro. Hallelujah. Leu gikombe giki riu giki ri giki ona ungioka ringi nguhena kio gwakwa ri ukuga Esther ri kai nake ni anyarara ringi ahena gikombe kiriku yani no gikombe akwagite tondu riu giki ri ona nginyura muno ni giconokaga mwathani agocu kingikirwo cai muno ni giconokaga weri uhana wina gikombe giki hihi uhana gikombe giki ate ni uguconoka muthenya umwe muthenya uyu ngi ni ugikorwo waikio mai-ini ona gwiki geikagio mai-ini gegekunja ithe ndonaga gaga gekunja ni tondu riri mai mahiu ni makahota ni gakombe kiriku yucio hau giki nakio ni ngugite ni tweragwo ni mami muno tugithambie tukaroraga nginya haha gukamukarari gaka keha to niho giko kihithaga koguo mami angiokire angiambire kurora haha uguo ni tondu ho niho kiho giki atia kihithaga ningi wikirirwo cai muhiu muno ri ni uheaga kanua mwathani agoco ni undu ni giacu cume kire kanua haleluya twina haha mwathani agoco gikombe giki niho turi riu tondu turi andu agoro mwathani agoco turi andu agoro ati gikombe giki tumenyagirira tukamenyerera ona tugithambirio ni ciana citu ukamera na ndukanjuragire gikombe gia kauru ni tondu kigoro mwathani agoco ndigakore unjurageire gikombe gia kauru ta mutumia ungi twari nake mahoya akoretwo agura kibuyu agicoka ni mahoya ma dicide ni makinya akirwo hinge mahoya riu mutumia riria athirie kuhinga mahoya augire atiriri baba no ririkane kibuyu giakwa ndigakore kiuragitwo ni ciana tondu ni agurire kindu kia goro no riu nginya mahoya-ini ni araririkana kindu gia goro ndirenda kuga atia wapendwa ndirenda kuga turi agoro reke tuhane gikombe giki uguo niguo Ngai aratwira turi andu athure tugathurwo kurere ingi ciothe tondu giki kirutagirwo mugeni ndirioka nire urorutira twaraone mami uroruta gikombe ona indo tutiakire na giki hinda ritu no rutu akitwari kire na giki tu ni hathuranagio kire gitaumite rangi ni giathuranagio gikaigwo ndiro ate kiu ni kia mugeni mwathani agocwa kiu ni kiau ni kia mugeni hihi ri na gitibunjikaga no gakiumire rangi ona gikogoithia thi maigura kiagamba thani ya ruthuku giki ona gitigambaga mwathani agocwo tondu riu giki no uri ogigika no giki ni ukimenyagirira muno haleluya Ngai aratwira atiriri tuikare turi agoro ta kiria kindu kigoro kiria we mwenyewe umenyagirira kinya gwaku nyumba ni tondu ni kindu kiagoro tumenye turi andu agoro atumia guild tumenye turi andu agoro mbere ya maitho ma Ngai mwathani agocwo athuri tumenye turi kindu kigoro mbere ya maitho ma Ngai ona iretu ona ciana turi kindu kigoro mwathani aheo goci na nikio First Peter turerwa atiriri nguthie ndukanetie nakio kindu kiu kigoro ri haleluya wewe wagoro guo we wagoro ri tukerwa atiriri ni tondu wewe mundu muthure wewe mundu mwamure wewe special ni uigitwo handu ukamuranio na aria angi ukarehwo handu hega handu guikara wega ni tondu you are very special you are highly valued mwathani agocwo hau niho Ngai arenda atiriri ni tondu we ni muthure no kamenyana na mwathani agatwira atiriri thiini wa First Peter chapter 2 muhari wa mbere kwoguo ri eheriai uru wothe haleluya tondu mundu mwega mundu muthure ri ithe ndagaikaraga ta kindu githure kana atia ithe ndagaikaraga wega mundu mubacirire mundu wa muroro guo ukona Jesu thiini wake ni tondu arariruka o wega wa mwathani agocwo akiuga atiriri eheria oru wothe na maoru ne maingi maya me haha no kugwetwo magwetetwo maoru ne
maingĩ ona rĩrĩa tũratungata nĩgetha tũhote gũtungata Ngai tweherie maũru mothe tũtuĩke andũ a kũnyua iria rĩa kĩroho torĩa kana kanini kanyotagĩra iria rĩa nyina na ithuĩ tũnyotere Jesu Kristo nĩgetha tũkũrakũre nĩ tondũ wa wega wa Mwathani na mau mothe-rĩ ndũngĩhota gwĩka na gũkũra angĩkorwo nĩũkuanĩtie ũru wothe thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani aheo goci. Ũkona akorwo nĩ ũhoro wa eheriai maheni. Haleluya. Tondũ mau nĩmo tũracukĩrwo maheni maingĩ na nĩ andũ athure andũ akombore kuma kũrĩa makarehwo thĩinĩ wa andũ a Ngai thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwega rwa Mwathani no nĩ tũrerwo tweherie kĩ tweherie maheni. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ tũtoĩ Ngai witũ muoyo. Mwathani agocwo. Ũngĩhota kũmũtungatĩra atĩa rĩrĩa wĩ muohe nĩ maũndũ maya tũrerwo nĩ Peter wĩ muohe na maheni wĩ muohe na ũhinga. Mwathani agocwo. Ndũngĩhota gũtungata Ngai ũyũ rĩrĩa wĩ muohe ũkohwo na maũndũ magakuoha atĩ wageria kumana mĩnyororo ĩkuohete ũkaremwo nĩ gũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Ũkaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo na rũgendo rũrũ nĩ rũritũ rũgendo nĩ rũhũthũ angĩkorwo nĩ ũreka kũringana no ũkaigua mũgambo wa Jehova no ũkaigua kĩrĩkanĩro gĩake ũgatiga ũhoro wa maheni ũgatiga ũhoro wa hinga ũgatiga ũhoro wa kũrumana. Haleluya. Mwathani agocwo. Kana hii nĩ Sunday tuoka toguo tuoka no tũkiuma mũrango ũrĩa no ona mũtumia ũcio kũhunjagia. Mwathani agocwo. Nĩ andema. Mwathani aheo goci. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũtige nginya rũitho. Haleluya. Atumia tũtige gũcambania. Mwathani agocwo. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩ mwega gĩkĩ gũgũkĩra rĩrĩa muoka ngwatanĩro mũgakorwo nĩ ngwatanĩro ĩnyitanĩte na wega wa Mwathani nĩ tondũ ndũngĩhota gũcabu Ngai angĩkorwo wĩ muohe na maũndũ marĩa makuohete. No mũhaka wĩtĩkĩre kuohorwo nĩgetha ũthikĩrĩrie mũgambo wa Jehova nĩgetha nake akũigue nĩ tondũ ndoragwo nĩ hinya. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu gĩkuohete? Nĩkĩ kĩu kĩragiria ũthiĩ rũgendo? Nĩkĩ kĩu nguo yaku nĩroneka ĩna marora? Nĩkĩ kĩu Mwathani agocwo? Ona ni ndeza nĩkĩ kĩu kĩragiria njathĩke? Mwathani agocwo. Harĩa gĩkundi kĩrĩa ndĩ nĩkĩ kĩragiria njathĩke? Akana akorwo nĩ niĩ njakagia mwaki wa kũmomora gĩkundi. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ njakagia kĩbiriti gĩa kũmomora harĩa ndĩ. Ona konde eroda nĩ niĩ njakagia kĩbiriti gĩa kũmamomora. Mwathani agocwo. Ona korwo wĩ ciarĩndĩ kana rũrĩ memba niwe wakagia kĩbiriti nĩ tondũ ndũrathikĩrĩria sauti ya Bwana. Mwathani agocwo. Aratwĩra tũmũthikĩrĩrie sauti yake na tũhingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa we warĩkanĩire na Jehova waku. Nĩ tũhingie tũrutũrũrwo tuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩyo. Haleluya. Tũhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani agocwo. Tũhote gũthiĩ rũgendo nĩ tondũ nginya ũru tondũ kũrĩ andũ marĩ ũru wa ngoro. Mwathani agocwo. Atĩ mũndũ arakuona ũguo na ta
maundu mwikite no ni akumena mwathani agocwo tandu hi kuri uramena mwathani agocwo awa ndora tu akauga ni ndamumena ngai ahoyo gocwo nyenda ira mundu ucio ngi ndumwende haleluya mwende arogwa tari gutira makania ucio mwena ake hana ate mwathani agocwo tuigananagio ni ngai mwathani akumio gutira makania maria mothe wenamo kiria kuri ni atiriri ni uraigwa mugambo wa Kristo haleluya tutige njambanio ni twathurana ofisi yo tinjega mwathani agocwo tugieterera tabu yaku haleluya nigetha nayo tuika wa gwika atia wa gutongoria haleluya roitho haleluya reke Jehova tumutie tugitungata ngai ndungihota gutungata ngai angikorwo wena muku na Esther ona gutire kigongona ongiruta Israeli makira ndwara in the exile tutingihota kumuinira twi ngombo haleluya migongona ria Jesu Kristo ni igongona ri muoyo na riri hinya mwathani agocwo tungata wiaurite maundu ma lead yourself mwathani aheo goci kwendana reke twendane haleluya reke tutuike andu a kwendana ni tondu riria wanyenda na ndakwenda mauru macio mothe ni matuika maguthira umaramari ni maingi matandikitwo haha hihi we na ngai waku ri umaramari uselati umalaya haleluya katika nyumba la Bwana uselati katika nyumba la Bwana ni maingi tuteretwo haha hihi nie nawe ri ndi nyumba-ini ya ngai ri uyu ni mwiri wa Kristo hekaro ya Kristo umimirutithagia wira na njira iriku mwathani agocwo because the immorality is all over in the church of God hallelujah wikaga atia we no ndoka nyumba-ini ya ngai I'm holy hallelujah no kuria maria njekaga ni tondu ndirona ta ndironwo no menye Jesu uri uturaga muoyo uri urakwira wi kindu kia goro ikarata kindu kia goro kindu kibacirire kindu gitangiendwo kuragwo ni tondu ni kindu kia goro we wi thahabu thiini wa Jesu Kristo hallelujah we wi kindu kigoro ikarata uria ngai angienda guikare no tiwauma haha ugakorwo uri uraikara nginya gucokia miario haleluya miario jino juko cie haha no ngimuona woi ni kindu kia goro mwathani agocwo mundu wi mundu wa goro ndangiruma uria ungi ona ndangimwira wi wa goro ati we nduhana ni tondu miario itu tugacunga haleluya haria tuikarite reke tumenye ona waga kuiguo ngai ni areka atia na ni uroka gutungata niki aratwira twiaure tuhote gutungata mwathani twiaurite reke wiwe yaura macio uramenya ri angikorwo biu kwirihia riragwo atiriri mehia mamuonekanire mwathani agocwo mehia mamuonekanire mari urahio kimenyaga ni ureka atia ugatharia ukimenyaga ni uratharia haleluya na rucini nyumba ya ngai muthenya wa kiumia ugoka ta mundu utahitagia ugoka gutungata ngai haleluya Bwana Yesu asifiwe utuike kindu kia goro kindu kiu kia goro ni kimenyagirirwo kindu kiu kia goro ni kigiticambanagia haleluya nie tani ne thoire njambanio muno na njuko haleluya ona maitu munjiari nio ni oka kuhe horo mwana sister brother ekaga kamwira thie kuo niki arakuheteirie mwira arakuheteirie nake mwathani agocwo tondu ni ona wanjira ndieka atia ndigutaithia mami nie ndikwenda njambanio mwathani agocwo wona mwana wa ithe witu ni akirite nguo thie hari mwa ithe witu mwire umutware na hari omwire ithondeka haha no ti kumuonereria ta ithuĩ twĩhoyaga gĩtambaya ũkonda nĩwohire ũrĩa hatagĩrĩire no nĩ ngwenda ũke wonwo nĩ nĩgetha ũcambe haleluya tume
haleluya tũtuĩke andũ agoro andũ amũre kĩndũ kĩega haleluya kĩndũ kĩega atwarũgama ũguo Jobu akĩgerio na maũndũ mothe Saitani akĩhoya rũtha athiĩ kwĩ Jobu no Ngai akĩmwĩra thiĩ ũmũgerie na maũndũ mothe no ndũkahutie ngoro ya Jobu Mwathani agocwo why no ũrutĩrwo ũira nĩ Ngai no wage hihi no wage tondũ nĩ twĩkaga maũndũ mothe tũkĩmenya na tũtakũmenya no mamuonekanĩre mau nĩ mũtũrĩro twĩke atĩa tũtige nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo nĩgetha tũhote gũcemania na Jesu nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩa goro atĩ ndakuona ũguo ngũkũhĩmbĩria wega nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani nĩ tondũ ndirĩ na kĩndũ kĩ haha Mwathani agocwo ũkacea rĩndĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie haha haleluya ndirĩ na kĩndũ ndigĩtie hecea rĩndĩ Mwathani agocwo may God bless you rĩu akorwo nĩ cea rĩndĩ na nĩ ndĩraigua he kaũndũ nĩ ndĩrĩ na kĩũiru na ndĩna gĩkoro nĩguo tũrerwo ndacemania na cea rĩndĩ handũ ha kũmũgeithia wega ndĩramũgeithia ũũ Mwathani agocwo niĩ njĩra mũndũ ndũkangeithie angĩkorwo nĩ icio ũrahenie ndũkangeithie Mwathani agocwo niĩ nĩ ngwenda ngeithi cia Mwathani ciĩna wendo wa Kristo ngeithi ciĩna mũcamo wa wendo wa Kristo nĩgetha nake Jesu ũrĩa ũtũũraga muoyo ona wendo ũcio nĩ tondũ wendo nĩ Ngai Mwathani agocwo tũgoka tũgacemania na cea rĩndĩ Bwana Yesu asifiwe makofi kwa cea rĩndĩ sit down nĩ tondũ hatirĩ no hinga na hau thĩinĩ no wakĩhe ona ndũnahe nginya atĩ ũranjĩka ũũ rĩ ndũkĩnengere guoko oro rĩmwe ta ngĩgeithia mũthuri handũ ha gũkorwo ngĩkũgeithia we na nĩ tondũ Mwathani agocwo mũno Mwathani agocwo amen akumio Jesu Kristo no twacoka gũcemania nawe ona ũnjukire tũtarĩ tũracemania Mwathani agocwo ũnjukire tũtarĩ tũronana arabu kũrĩ ũngĩ ũgũka kũhĩmbĩria wega no nĩ agũgũcukĩte harĩa haleluya maũndũ mau mothe mũtũrerwo tũtige tũhote gũcabu Ngai nĩgetha tũkamwona gũtarĩ kĩndũ twĩtigĩrĩte kwa ithuĩ atumia Mwathani agocwo tũcabu Ngai gũtarĩ ũndũ twĩtigĩrĩte athuri tũcabu Ngai tũkĩmenyaga maũndũ maya mothe twerwo rĩ tamaka mothe tũmenye tũrĩ kĩndũ kĩa goro Mwathani agocwo twĩ kĩndũ gĩake kĩa goro kĩndũ gĩthuranĩre kĩndũ ũtakĩenda kĩgwe tũrĩa ithuĩ atumia tũgĩaga twana no kana kau ũkamenyagĩrĩra ona ũkiuma matatũ kabogwe no ndũkagũithie mwana Mwathani agocwo kabayo tungumane no gwaga ũnyitĩte kĩ no ndũngĩmũrekia nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro menya ũguo nĩguo tũhana tũnyue iria rĩa kĩroho rĩa Jesu Kristo na twanyua iria rĩa kĩroho nĩ tũkũhota gũkũrakũra tũkũrakũre twambatanie na Jesu nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene haleluya gũtirĩ kĩndũ tũcaragia gũkũ ithuothe tũcaragia muoyo wa tene na tene ona twĩke atĩa lakini mienendo yangu iko namna gani Bwana Yesu asifiwe nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ tondũ ndaheo ndagĩka icio nĩ chairman na ndikwenda kũmũikaria Mwathani agocwo na kĩndũ kana wewe mũndũ wĩna goro nĩ wĩyũĩ haleluya unajijua haleluya unajijua ukamenya no hoithie no hunjie no nĩ tondũ we wĩ mũndũ wake wa goro ngĩrĩkia ndĩtone ndarĩkia rĩ Mwathani agocwo ngũmũhe ga story kamwe chama nĩ ndahinga kĩrĩkanĩro that story it is a true story hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na crusade ĩno tũrarĩ nayo ya presbytery nĩ tuokaga gũkũ na nĩho ndamenyeire nginya Elder Joe na ndongĩũka nyumĩte reke nyambe njuge apology gwĩtĩtwo nĩ patron Elder Dorcas Mwathani agocwo nĩ ndang'eririo nĩ mathaa makĩria na taxation na mũtungatĩri Reverend Gĩkonyo Mwathani agocwo
nĩ mathaa mahanyũkirie na ngĩũka nĩ ndahanyũkaga mũno nĩgetha ngore matambĩrĩirio mahoya marĩa twahoyaga intercessory nĩgetha magũthiĩ kũhingũra crusade harĩa Jakaranda na ngĩthomaga Kayole congregation no njikaraga Ruai no ndauma ũguo harĩa njikaraga ngĩambata ũguo twĩna mũthuri wakwa niwe wanguĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyina acege niĩ ndirona Mwathani agocwo mimi sioni na niwe ũnguĩte akĩnjũria andũ arĩa me harĩa mbere rĩ nĩ aigana ngĩmũria kaĩ ũrona maraigana niĩ ndĩrona andũ atano na nĩ mũndũ ũcio ngĩmũra nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra ũka ũtware ngari mimi sio na nĩ igua tauma nyũmba akĩonaga hey Mwathani agocwo ai na ndĩroka mahoya nake arathiĩ wĩra tondũ biacara yakwa ĩkĩrwo haha Kayole nĩho tũroka rĩu ngĩriguo rĩu tũgĩũka rĩu rĩ na reke ngwĩre kama mtu anajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe. We menye we, umenye we mũthure harĩa ũrĩ we mũthure na we kĩndũ kĩa goro rĩu niĩ ngĩtua ngĩmenya ndĩ kĩndũ kĩa goro ngĩthiĩ mwena ũcio wa kĩbara tũkĩambata akanjĩraga ngari ĩraikũrũka ndĩrona igĩũka cirĩ inya ngiuga kwicha rĩu aroka akĩnjĩraga na niĩ ndĩroka maha nake agũthiaga we tũgĩkinya wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũrareke thiĩ mahoya nawe ũikare hau nĩ ngũka Mwathani agocwo ikara hau wĩra nĩ ndĩroka niĩ ndoka mahoya na ngĩũka na ngĩkora hena jamu ngĩamba ngĩnina ithaa igima Mwathani agocwo ngĩra ngoma wĩ mũhote katika jina la Yesu no nĩ ndokire ngĩkorera mahoya magĩthiĩ na mbere na Eroda Joe ndiakĩmũĩ akĩroherwo ndawaingĩra ndaikarĩte haha ũguo yoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Eroda nĩwe ũkũhoera itemu ĩno tũrahoera rĩu ngĩũria na ngoro Eroda ngĩmenya marĩa ndĩ namo rĩ niĩ ndoka gũkũ hana ũrĩa ngĩrona rĩ no ngĩra ngoma in Jesus name wĩ mũhote na ngĩrũgama hana tũkĩhoya twarĩkirie kĩndũ ndathire wĩra thaa 10 kwa Saturday ngĩmwĩra ũrona atĩa rĩu akĩnjĩra niĩ no ndĩrona marundurundu na gũtirĩ ndĩrona ona ndingĩkĩria bara haleluya Mwathani agocwo menya wĩ mũndũ wa goro we na mũthenya Sunday nĩ ndahunjagia gwitũ na kiugo kĩrĩa Ngai ahete mũthenya ũcio rĩ ahete kiugo kĩa Lazaro gĩa kũriũkio Lazaro kũriũkio Mwathani agocwo kĩu nĩkĩo ndokaga kũhunjia Kayole na ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ ndokamake nĩ tũgũthiĩ kanitha the Sunday now na ngĩũka na ngĩhunjia na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũhunjia ngĩhoya niĩ ngĩra Mwathani nĩ ndĩrona ndanaumĩra haha mbere no Jehova we ũtũũraga muoyo the Holy Spirit of God o harĩa arĩ na amũhutie na amũhonie Mwathani agocwo o harĩa arĩ Jehova nĩ ndona ndanaumĩra o harĩa arĩ niĩ ndahoera andũ a Ngai na niĩ ona niĩ ndarĩ o mũrũaru Mwathani agocwo haleluya ndarĩ o mũrũaru ona marĩa mothe ndĩreka no rĩu niĩ ndirona kũrwara gwakwa ndĩrona mũthuri ũyũ tarona na tũtiramenya nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nyambĩrĩirie kairĩtu kambĩrĩirie gũcaria ndagĩtarĩ kĩkũkũ nĩkĩ kĩu ũrehagwo nĩkĩ maũndũ maingĩ no reke hanyũkie no rĩrĩa tũkĩinũka haleluya ĩrai Ngai atũũraga muoyo na tũrĩre Ngai ũrĩa ũcio wakwamũrire mũtũũragĩra Mwathani agocwo tũkĩrĩkia ũguo ngĩthiĩ harĩ we ngari-inĩ akĩnjĩra ta makanyina wacege nĩ ndĩrona makobi kwa Bwana Yesu Mwathani aheo goci akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoyaga niĩ njiguire kĩndũ kĩanyita ndaigua kĩndũ kĩanjohora ndaigua ta ngũgũa ndaikara thĩ ngĩmwĩra that is the deliverance of God hallelujah that is the deliverance of God amen wĩmenye nĩ tondũ wĩ mũthure wĩ kĩndũ kĩa goro njijue we ni nani njijue we ni nani no agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũra wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no nĩ tũgathiĩ harĩa Lucy Kĩbakĩ ha maitho tũgathimwo Mwathani agocwo I want a testimony from God na rĩrĩa athimirwo akĩrwo mũthenya tũtirĩ kĩndũ tũrona maitho-inĩ maku Mwathani agocwo
Ni kwa sababu Mungu alimponya. Hallelujah. Amen. The devil Tony ndaga nginya ndigoke mahoya. Kiugo giake ni kiahingagiriria Mwathani agocwo. And in that service watu wengi wakaponywo. Mwathani agocwo. Because of God. Wimenya weyo, umenye we kindu kia goro, umenye we ndu mundu muthure, ati gutiri undu ngioka kugwatira hinya, because the Lord you serve is God who is living. Mwathani agocwo. Nani ndari na ndakutengeraga thakame. Mwathani agocwo. Nilikuwa na kibiri na high blood pressure. Hallelujah. Otengera thakame. Nidatengera kugu nidanyuite dawa. Miaka mugwanja cia thakame. Na muthenya ucio nie no ngihoya no ndehoire Ngai akihutia ria ngiahutia ngithie guthimwo. That Monday my blood pressure even now it is normal. Mwathani agocwo. Umenye Ngai uria turagira. Ngai ucio guthurite ni tondu wi kindu kia goro. Gutiri undu atange gwikira. But know yourself. Know yourself. Ona riwa njiraga akanjuria. No ahonire biu. Mwathani agocwo. Etuthie tugathimwo. Amane tuthie. Gathimwo. Akajita biu no ahonire Ngai. No ahonire. Ngimura ai wata ahonirio maitho. Mwathani agocwo. Urirai Ngai witu ruhi. Ni Ngai uturaga. Even the diseases, menyamaro, ni ahonanagia. Mwathani agocwo. Through the word of God, gutiro ndoga yatange gwikira. Hallelujah. That is testimony ya crusade. Hallelujah. Ngai aheo goci. Ngai akumio. Turira Jehova. Ndugetukanie, tiga gwitukania. Maundu mau twerwo ni Peter. Tiga gwitukania. Nigetha rĩrĩa wera Ngai kiugo Ngai agaguthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ngomo warwaga na kiugo kĩa Ngai nigetha ndungata cia Ngai tigoke kuhonio na kuhonoka. Mwathani agocwo. No nĩ gũtuanga mĩnyororo ĩyo ta ciana cia Israeli. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩinĩra Ngai wanyu mwĩkombo-inĩ. Hallelujah. Know yourself. Sikia sauti ya Bwana. Mũhingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa warekanĩire na Ngai kuma rĩrĩa wahonokire. Me am an intercessor. Na nigenagio ni ihoya ria Mwathani. Na magerio maige musema mundu semanagia namo. Mwathani agocwo. But when you know yourself, no menye we muthure we. Ona moka mareko. Ngai no agukuhotanira. Tondu niwe muhotani. Mwathani agocwo. Wewe haha. Na ringi wina murimo winaguo kana urwaritie. No ni uraigua kona ate wewe muhinyerereku. We na ifataro we na rio kaigua aca nietini nie ndire Esther. Maundu maria mothe we na mundu tondu gutire mundu utari maundu make. Mwathani agocwo. Rekereria he Mwathani na Ngai ni agukuhingiria wa mutia wathikiriria mugambo wake irekaniro ciake na urugame haihiga riri yakoine na ririo Jesu Kristo we hande wega. Mwathani agocwo. We hande wega okurakore umenyane na Jesu ucio we musama mwega. Hallelujah. Amen. Tusimame tuombe. Na tukihoya ririkanie Jehova maundu maria urenda agwikire o we mwenyewe adigweta na otakoro because of the time. No ni kuhoya maria urenda Ngai agwikire no ndagike mwete ya mani tuhoe tu nigetha turikie. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtũ
ũrĩa ũrenda gwĩkĩre tũkĩoya ihoya rĩrĩ ĩra Ngai waku ũrĩa ũrenda gwĩkĩre rĩrĩkana mũndũ ũcio ũngĩ ĩra Ngai waku maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ Ngai etekaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi tumũra kanua gaku ndagĩka ĩmwe wĩra Mwathani maũndũ marĩa ũrenda kũhingĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotwo nĩ mũndũ Ngai nĩekaga mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Baba nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya ma mĩaraho thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩ muoyo Jehova thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria mahinda maya Baba nĩ watũririkania Baba tũtĩa Baba na tũigue Mwathani mũgambo waku na tũhinge irĩkanĩro cirĩa twarĩkanĩire nawe nĩ mahinda Jehova tũrahera marĩa mothe tũngĩkorwo twĩkĩte kinyume na mapenzi yako Bwana tuomba ukaweze kutusamehea Bwana turirikane Jehova turirikane ta kanitha Baba turekera ta athuri na atumia na ciana na airĩtu marĩa mothe ũratũcukĩra rĩ Baba nĩ twahera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi nĩ tondũ we Mwathani nĩ wohanagĩra ndungata ici ciaku Jehova rĩ kwĩ maũndũ mena Baba tũtinda magweta Jehova no nĩ tũĩ na marĩĩtwa maitũ nĩ tondũ twandĩkĩte hĩ-inĩ ciaku ũratuĩka wa kũmahingĩria ũratuĩka wa kũmaririkana arĩa marwarĩtie arĩa marwarĩte arĩa mena macira arĩa mena mathĩna matiganĩte arĩa matarĩ na ũiguano bamĩrĩ-inĩ Jehova mũtũũra muoyo may you have your Lord may you lay no God thamaka rĩu Jehova thamaka kĩgongona gĩtheru thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai unastahili sifa Bwana. Hallelujah. Thengio Ngai thengio nĩ tondũ wĩ Ngai asante Mungu wa Israeli thengio nĩ tondũ wa kahinda kau watũhe amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ ndanyiha Ngai no ũtuĩke wa kwambarara ũtuĩke wa kwambarario ũtuĩke wa gũtĩĩka ũtuĩke wa gũtĩĩka na ithuĩ tũthikĩrĩrie mũgambo waku nĩ tondũ mũgambo waku nĩ mũnene ni asante Bwana dia masaridima nĩ wega Ngai rima masaya ũkũri mama yata Ngai we ũtũũraga muoyo icera Ngai tũcerere Ngai tũcerere Ngai tũcerere Ngai tũcerere Ngai may you take over have your way Redeemer in Jesus name do we pray and believe amen makofi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Tuhurire muhunjia witũ rũhĩrĩngĩ ndirĩ kĩndũ nguongerera tondũ ndahota kuongerera thahie no wĩ kĩndũ kĩa goro na niĩ ndĩ kĩndũ kĩa goro ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũhe wabici Jacinta handũ and then Niagosho Bwana asifiwe. Nĩtwoka haha mbere tũtũmĩtwo nĩ ũmwe witũ wĩ US na chairman wa mũteithirie aratwĩra kĩheo gĩkĩ tũkũnengere noe kĩrĩa arĩ kũrĩa arĩ nĩgetha one nĩ gĩakinya ithuĩ nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo nĩ mũndũ ũrĩ US tũkũrehere kĩheo gĩkĩ ta obici na kũrĩa nĩ agũtwĩrorera nĩkĩo twagĩũka ndũgĩtũgeithie. Mũndũ ũnjũĩ
Ngai agĩkũrathime kũrĩa ũrĩ na agwĩke wega, arogũtongia, akũhe indo nyingĩ, arokũgitĩra, arokũmenyerera, agũtũria wega-inĩ wake. Nĩ ndamũkĩra okorwo nĩ ũranyona, thengio mũno ona mbere itũ ona mchungaji witũ eho, athuri a kanitha nĩ marona kĩheo nĩ gĩakinya, ndiũĩ nĩkĩ no Ngai nĩoĩ. Njugĩrai ameni. Na rĩu to mchungaji wakwa egũkũ rĩ, ndũngĩũke ndathime na gĩkĩ ndarathima nakĩo kĩhoere. Amen, amen. Bwana asifiwe. We nĩwe tũtugaga na mĩtugĩre ya magegania. Tũtikaga ũndũ nĩgetha tũgĩe naguo, no twĩkaga nĩgetha tũgũtungatĩre, nawe nĩ ũcokagia gĩkeno gĩaku kũrĩ andũ aku. Twacokia ngatho nĩ kĩheo gĩkĩ kĩheanĩtwo na wendo mũnene, nĩ kũririkana maũndũ matiganĩte, akaga ũndũ angĩka tiga kũheana kĩheo nĩgetha acokie ngatho. Tũkaneana karanja moko-inĩ maku Mwathani, ngoro ĩyo, wendo ũcio ũtũũre ũtheremetie thĩinĩ wake, nayo tũũre yonagĩra magegania maku maũndũ-inĩ mothe. Mũtungate no mũrĩithie hamwe na bamĩrĩ yake, marona wega, marona viva yaku, ũromarĩithia mahinda mothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Mrs. Karaja nĩgĩũke nĩguo at least mbica ĩno yonekane mũrĩmo. Andũ a mũrĩmo, thengio mũno. Gũkũ no tũragoca Jesũ na tũkamũkumia. Nĩ wega, nĩ wega. Ndiramenya kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, no nĩ atĩ kĩu kĩheo nĩ twakĩamũkĩra na ngatho nyingĩ mũno. Amen, amen, amen. Waigua ndũngĩakĩhũra gaka nĩguo at least. Waigua ndwĩke ũguo ĩni. Tũcoka tũtũme. Thengio andũ arĩa megũtũmĩtwo, nĩ ngũcokia ngatho. Charity na timu yitũ njega mũno Humas Guild, mũrĩ athaka na mũrĩ ega, nĩ ndanyita kĩheo gĩkĩ na ndakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Thank you. Asante sana Elda, nĩ njũĩ nĩ surprise, nĩ wa maka, no ningĩ nĩ ũmenye wĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro. Aya, ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũkũhe handũ, tondũ nĩ ũkũhoete uge ũrĩa ũrenda. Rĩu kĩngeithie ũguo, kĩheo nĩ gĩakinya. Mwathani arogocwo. Hallelujah. God is good. Ona kwa tũrĩ ahutu nĩ wega ona gwĩtĩkĩra ngeithi. God is good all the time. Mũthenya ta ũyũ niĩ he timu yangenia mũno mchungaji Charity, patron timu yitũ ya dancers. Meko marũgame. Dancers mameni. Ndahoya ihoya mbere ya mchungaji wakwa na elders. Each and every month muperformage once. Each and every month once. Rũgamai tu kanitha mũtingata kwa appreciate muone andũ nĩ mecirie nĩ botige nĩguo mũhũre wega, no mecirie twakombora andũ a Idi moke matũ-inĩ. No kumbe PCA nĩ kũrĩ andũ wega. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Aca, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Mũrĩ abatana nĩ mwangenia na nĩ mwatũkenia kanitha witũ. Ngai atũrĩa mwĩkĩte wega. Every month once. Patron, confirm. Thank you. Chair, confirm. Thank you. Ikarai thĩ na Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you mchungaji. Nĩ gũtũtungata kũrĩa kwa youth na nĩ watũtungata wega. Nĩ atĩ mũthenya wa Friday nĩ hena nyũmba yahĩire gũkũ thĩinĩ ya children's home. Na rĩrĩa yahĩire thimũ nĩ cianjirie gũka, o ũguo niĩ mwahũrĩire noguo ndahũrĩire mchungaji.